Maraki. Kabutha. Ĩĩ. Nĩ wakũrĩa wĩtagwo mũcũngũca. Ĩĩ. Mũcũngũca nĩ kĩharũ. Yes. Ehe. He's not amused Ĩĩ. and is feeling shortchanged. By who? He feels like he got the short end of the stick Ĩĩ. and got a raw deal by a huge margin. He handũ arũgĩtio. You see, Mhm. Maraki rĩ, Ĩĩ. is a local broker. Mhm. Yes. No, nĩ broker. Seasoned for that matter. Mhm. Rwĩ mabroker nĩ makinya handũ ũgakora mũndũ nĩ specialize. Ĩĩ. Yes. Ehe. Rĩu broker ta Weche ũrĩa wa kũrĩa Ruiru Ĩĩ. nĩ specialize na property. Mhm. Yes. Ĩĩ. Kwĩ broker makoragwo ma specialized na mĩtokaya. Mhm. There are some who have specialized in imports. Ĩĩ. Ikĩro nĩ itigaine. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩ season, Mhm. gũtirĩ kĩndũ ataburukaga. Yes. Nginya ikondo. Tiga ikondo. Ona kũngĩendwo mbũri ya igongona rĩ, Ĩĩ. nĩ ekũburuka. Bata nĩ atigie tũng'otore tũigana ũna. Bata nĩ one kĩndũ ho. Yes. Ĩĩ. Na nĩ aburukaga nginya mbata mũcinga. Ĩ Maraki nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Marakiuga atĩrĩrĩ, Ehe. ciringi gũtirĩ ĩngarange. Ĩĩ. Ĩnyitithanagio na ĩrĩa ĩngĩ cigetwo kĩ? Mbeca. Mbeca. Mhm. Rĩu he ndirũ erĩga kũgĩa ĩ. Tondũ narĩo itũra nĩ rĩkĩmũiyũkĩtie nĩ rĩũĩ Maraki rĩ. Ĩĩ. He's a person who knows his way around the locality of Musogosa Ĩĩ. and has a small footprint outside Musogosa. Ĩĩ. Yes, minimal. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ kwĩ broker ũmenyaga mũndũ ũngĩgũra kĩndũ wa kuma Govet. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Kwĩ broker ũngĩkwĩra he mũndũ wĩ kũrĩa Kajiado Ĩĩ. na nĩ njũĩ no eke kĩndũ kĩrĩkũ. Kĩndũ kĩu. Rĩu ikinya rĩa Maraki rĩ Ehe. ti inene. Rĩrĩa mũcũngũca. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ona arĩa kũgĩa gacira kidogo. Ĩĩ. Aburũkĩte itĩ gwa cibũ Ĩĩ. cia plastic. Ehe. Ĩĩ, akĩrĩa wega. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. he neighbor wa kũu wĩna mũgũnda we mwarie na nĩ akĩendaga kũũ dispose Ĩĩ. tondũ nake nĩ agĩcokire akĩgĩa warie na gũkũ gwĩtagwo Nanyuki. Ehe. And he became a rancher. Ĩĩ. Rĩu nĩ arakiuga mũgũnda ũcio ũkorwo na kũu mũcũngũca rĩ, No awendie. no ende kũneana na nĩ mũgũnda wĩna development tondũ wĩna ciĩ what do you call this the cow sheds. Ĩna ciugũ cia ng'ombe. Yes. Ehe. Ya ngũrũwe Ĩĩ. na bungarũ horeru we. Eh. Yes. Ah, okay. Nĩ akĩdevelopete. No rĩu rĩ, Ĩĩ. scope ya property ĩyo rĩ, Ĩĩ. thĩinĩ wa bucket list ya Maraki rĩ, Ĩĩ. nĩ aragire client wa mũhĩrĩga ũcio. Guo ndĩreciria nĩ property gũkiumwo mirioni cigana ũna. Ya kuoya 18. Ah, cio nĩ nyingĩ. Yes. Icio nĩ nyingĩ. Nake Maraki ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ĩĩ. Orio tondũ maine na mwene mũgũnda ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩgũgwethera mũndũ Ĩĩ. atabutia wa mũteja. Mũgũri ndangĩaga. Mũgũri ndangĩaga we bata nĩ one rĩrĩ. Ĩĩ. Irũa rĩa authority to do what? To sell. Ĩĩ. Yes. Ehe. Nĩ property icio nĩ wendaga ũkorwo ka documentation. Ĩĩ. Kagĩa na authority. Ehe. Yes. Wakĩonania na rũtha rwa mwene. Rũtha rwa mwene kwe? Kwendia. Wendia. Ehe. Akĩoya 18. Ĩĩ. Ciakwa nĩ cigana? Aĩro rĩu we wona kĩndũ igũrũ wa 18 rĩ, Ĩĩ. nĩ gĩaku. Ehe. No harĩ o kĩndũ gũkũne haha. Ĩĩ. Wendia ũke tũrĩkane. Tũrĩkanĩre. Yes. Ehe. Maraki nake wa Gabutha rĩ, arakĩona ũndũ ũyũ nĩ waneneha kidogo ĩ. Ĩĩ. Ageragia kũu rĩ. Ĩĩ. Wanjũgũna kwĩ mũgũnda ndĩrendia gũkũ. Ũrĩkũ? Ũrendia mĩtĩ ĩigana? Nĩguo mũndũ ũraria ũhoro wa mũgũnda mĩtĩ ĩigana ti Ah, ũcio ti mũgũri. mũgũri. Huyo ni mnunuzi wa ng'ombe tu. Huyo ni mnunuzi wa vitu vya damu. Sio tĩri. Nĩahutĩtie rũĩ. Ũrendia atĩa? Ĩĩ. Mwene arenda 18. Ha, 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 ha. Etha andũ Nairobi. Ti mũcũngũca. Nĩ tũrĩte. Aragia nĩ tũrĩte tũkahũna. Tũgatigaria mirioni 18. Rĩu Maraki rĩ Ĩĩ. arakĩdirectwo erwo atĩrĩrĩ, Ehe. mũgũnda ũyũ kuona mũgũri gũkũ within the local sphere, Ĩĩ. the local demography, Nĩ haritũ kidogo. ti raithi. Ĩĩ. Andandũra. Andandũka tamba tambũrũka bũrũri. Yes. Ĩĩ. Arakĩnyitithanio na broker ciĩho, established, Ehe. makoragwo rĩu Murang'a taũni. Ĩĩ. Nĩ andũ nao makĩũĩ kũrĩa agũri a mĩgũnda monekaga. Ĩĩ. Yes. Ehe. Marakĩmwĩra nĩ sawa mũthee, nĩ twoka nĩtuona mũgũnda. Rĩu werĩ Ĩĩ. ndũngĩagĩrwo kana mũno tũkũmenya kũrĩa mtenje kũka. Ya, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Yes. Mũgũri ndangĩaga. Na ũrĩa wamethera broker ici rĩ, Ĩĩ. amwĩtaga mama. Ehe. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu Maraki rĩ, Ĩĩ. ũcio wamwethera broker amwĩtaga Aniko. Ehe. Yes. Ĩĩ. Agĩũka na mabroker kũrora gĩa kũrora. Within a 2 weeks, mũgũri nĩ aronekete. Eh, rĩu o nĩ ona na broker cia gĩkĩro kĩngĩ. Yes. Ĩĩ. Mũgũri nĩ aronekete. Ĩĩ. Na mageka nginya transaction, an established company. Mageka transaction ciothe. Ĩĩ. Na makarĩha mwene. Ehe. Ona Maraki aramenya mũgũnda nĩ mwendie the following day. Matikwenda Maraki. Hapana, mũgũnda wendirio. Ĩĩ. Na ene nginya moka kũu na manjia gwĩka some, Ehe. recommendations here and there. Ĩĩ. Maraki akĩrwo rĩ, arakĩmahũrĩra thimũ. Jambo! Ni Maraki wa mũzũngũ ca. Yes, yes. Ĩĩ. Ndĩkũigua biacara nĩ ĩrahĩire. Ĩĩ. Arakĩrwo, "Ya, nĩ sawa nĩ tũgũkai. Ĩĩ. Tũgũkĩnengere your share." Ĩĩ. Yes. Ehe. Marera Maraki atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũgũnda mũndũ ũrĩa ũragũrire nĩ acomplainĩte mũno. Ĩĩ. Matiga nĩ kũnegotiate na mwene rĩ, nĩ aragũithirie mbei ĩrĩa tũranetwo. Ĩĩ. Koguo tũtinatigĩrio kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ĩĩ. Ningĩ tũrakĩenda o mwene at least akĩbenefit. Ĩĩ. Koguo tũrore kanyamũ gaku haha. Ĩĩ. Aranyitithio ngiri ikũ. 10. Yes. Ehe. No no igua Maraki ambũrũkaga indo cia gũtigia magana. Rĩu nĩ akambatithio gakũmi. Arĩte we akorwo amburũkĩte njaũ kana ng'ombe. Na arĩa ngũ ici Igĩrĩ. Anayo 10 rĩ. Ng'ombe. Ng'ombe nĩ mũtigagĩria igĩrĩ. Nĩ mũtigagĩria igĩrĩ na merĩ hau ma mbathi. Kana thoo. Akabithio gakũmi rĩ. Ĩĩ. Ai andũ acio atĩrĩ tondũ hararĩ ũmwe wa rũgũrũ. Ĩĩ. Mtaniruhusu ni muombe. Muinurio, Ĩĩ. mupanurio. Kwenyu kusiwahi kosa. Ĩĩ. Rĩu 10 rĩ mondo. Na ngipata chamba ingine tawaitia. Ĩĩ. Lazima muno ciana cia niĩ. Ĩĩ. Yes. Ehe. No rĩu rĩ, Maraki observe kĩ gĩkĩ gĩake rĩ, Ehe. gĩkĩ kĩramwĩta Niko. Gĩkĩ amũconnectire na broker ici. Yes. Ehe. Observe trajectory ũrĩa kĩambũrũrũka maica-inĩ rĩ. Ĩĩ. Aranjia gũ piece one and two together. Ĩĩ. Yes. Ehe. Arona mwanake rĩ, Ĩĩ. nĩamba agũra nduthi njerũ, Ehe. he kanyũmba mbathĩ gakinya rinto, Ĩĩ. nĩakagũra mabati ma box profile. Ehe. Yes. Ĩĩ. Arakiuga athiĩ one mwene wa mũgũnda ĩ. Ĩĩ. Akĩmũrangia oro ũguo na matikĩrĩgaine. Ĩĩ. Arakĩmwetha. Ehe. Mũthuri ũcio aramwĩra ndirĩ na nyuki. Ĩĩ. No tũcemanie Makũyũ ndĩ na kaũndũ ndĩrenda kuo. Ĩĩ. Maragĩcemania. Ehe. Amwĩra, "Ah, mũgũnda tũtiakĩendirie." Amwĩra, "Ah, mwekire wega mũno kwanja. You see, ona niĩ ndaigua ndĩ very proud Ĩĩ. gũkorwo ndeithĩtie mũthuri tawe tondũ mbeca iria mũrakĩonire ti nini." Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ndĩrakenio na inyuĩ mwateithĩkĩra handũ harĩkũ? Handũ hau. Ah, niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ai 10,000 nĩ cirangwamũrire mũno. Erwo atĩ maraneire 10 matekũruta onakĩ. Oh, I have never seen that. I cannot fathom. Ĩĩ. Marakũneire 10 nĩkĩ? Ehe. Mũgũnda ndamera mendia 18 million rĩ, Ĩĩ. marakĩonia client wa 19.5 million. Na ndĩracoka ndĩramane 500,000 cia commission. Koguo ideally maratiririe mirioni 2 mawe kũne 10,000 nĩkĩ? Auga ate Wauma mbia cigana? Wauga atĩ? No, I'm telling you, ndĩrakwĩra category karĩ maratigirie 2 million shillings. Rĩu ũrabatio neo at least ũthiĩte thĩ mũno tondũ you are the main, player. Ĩĩ. Ũrabatie kũneo around a million. Ngai. Ngai. Hoi. Maraki. Ai Ngai. Ĩgakĩonekire ĩrũgamio nĩ andũ mangonire. Maugara wana ciaku ũramanĩire kĩ? Mirioni 2. Igĩrĩ. Haya ai. Na maranĩire 10,000. Ũrenda kuoya ĩmwe ya njirwo na 1,990,000. Ĩĩ. Auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũkũrũgama gũkũ. Ũthiĩ oro ũguo. Ĩĩ. Arathire oete ngari ya rũgongo agethe mũrũme ũcio. Ũcio mamwetha na rũhiũ. Nĩ arakĩmuonire. Agĩthire aterete gũthiĩ mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwetha wa goro. Kana athiĩ ikamba. Ĩĩ. Ethe wa goro mwega. Agekithia andũ aya othe. Nĩ 9:00 na bote bote.